Hau kabere andũ nĩ kũũrio maroragio meige keheri angĩkorwo nĩ maracerete nja ya bũrũri kana mangĩigua ta marĩ na ndariri cia homa ya COVID-19. No rĩu no mũhaka mũndũ ũrĩ na ndariri ici eige keheri, na aga gwĩka ũguo nĩ gũkinyũkĩrio makinya ma kĩwatho. Mũingĩ nĩ ũrĩtio ũikare maitho na kũhũra riboti igũrũ rĩa mũndũ ũcokete bũrũri-inĩ ica ikuhĩ, na nĩkĩo mũthuri ũyũ aramenyekanire. Maabithaa a thirikari ya kaunti ya Laikipia matongoretio nĩ CC wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno ndagĩtarĩ Patrick Waihenya nĩ maranĩirie na mũthuri ũyũ na kũũria mũingĩ ndũkahahũke. Twaranĩria nake mũno ũndũ ũkonainie self quarantine, na nĩ etĩkĩra na nĩ aroneka nĩ mũndũ wĩ maũndũ, nĩ mũndũ ũra understand, na hau niho twaiguithania. Koguo ithuĩ twĩ andũ a health tũkũmũbuata on daily basis, tũmenyaga arathiĩ atĩa. Mũthuri ũyũ arerĩkana akinyire bũrũri-inĩ kiumia kĩhĩtũku kuma bũrũri wa Finland. CEC Waihenya nĩ orĩtie mũingĩ ũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia ũtheru. Nĩ ngũria andũ a itũra rĩa Nyahururu tũtige gũ panic, na maũndũ mothe we are in control, na nĩ tũgũkorwo tũgĩbuata mũndũ ũcio na kũu araikara. Ageni moka tondũ no nginya tũcererwo kũrĩ andũ aitũ marĩ nja ya bũrũri, andũ acio moka gũkũ rĩ, rekei twĩre thirikari kana tũriboti kũrĩa kwagĩrĩire, tondũ ũndũ ũcio nĩguo ũrona ũgĩtuthũka maũndũ. Kaunti-inĩ ya Narok nakuo mũtumia ũmwe mũhunjia ũrĩa wacokire bũrũri-inĩ kuma bũrũri wa Sweden kiumia kĩhĩtũku nĩ aigĩtwo keheri-inĩ kĩa hinya thibitarĩ-inĩ nene ya Narok. Kũrerĩkana mũtumia ũcio akinya kĩharo-inĩ kĩa ndege bũrũri-inĩ nĩ oririo aikare nyũmba kwa ihinda rĩa thikũ 14, no akĩaga kuoya ũhoro ũcio na ũritũ na agĩthiĩ gwake mũciĩ itũra-inĩ rĩa Lenana kũrĩa akoretwo agĩceranga. We don't have a case at this point, but we have one case where somebody has come in na hajafuata sheria ya I mean ya self quarantine. Mũtumia ũyũ nĩ araharĩirio mũcemanio nĩ atumia arĩa angĩ wa kũmũnyita ũgeni gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ agakinyio igoti-inĩ thutha wa ũthuthuria wa ũgima wake wa mwĩrĩ gwĩkwo na athitangwo na ihĩtia rĩa kũiga mũingĩ ũgwati-inĩ. Unajua serikali imesema ukiwa wewe umeambiwa ufanye kitu inaitwa self quarantine after coming from outside, ukose kufanya hivyo utakuwa quarantined by force, alafu baada ya hiyo utapelekwa kotini. Kũngĩ nakuo maabithaa a borithi a ceceni ya Kasarani gũkũ Nairobi nĩ marethana na andũ erĩ arĩa marekwĩrwo gũkorwo na ndariri cia homa ya COVID-19 arĩa marathiĩte gwethana na ũtungata wa ũrigitani thibitarĩ-inĩ ya St Francis. Wa mbere arathiĩte gwetha ũrigitani thibitarĩ-inĩ ĩno, no mũtungati ũmwe wa arwaru arona tarĩ na ndariri cia homa ĩno ya COVID-19. Wa kerĩ arathiĩte thibitarĩ-inĩ ĩno arĩ na ndariri cia homa ĩno, no rĩrĩa arerirwo eterere arigitani kuma thibitarĩ ya Mbagathi aranoga nĩ gweterera na aretwara Mbagathi we mwene arĩ hamwe na mũtumia wake, ũndũ ũrĩa ũraigire andũ aingĩ ũgwati-inĩ. Thirikari nĩ yũrĩtie andũ matĩe watho wa kwaga gũthiĩ kũndũ kũrĩ na andũ aingĩ na kũgacĩrithia ũtheru wa gĩkĩro kĩa igũrũ ĩrĩ ta njĩra ya kũgirĩrĩria gũtamba kwa homa ya COVID-19.